I feel like there will be no peace in the days to come. And what happens most of the time, nikigongona kiarahukaga kia thakame. Kigongona, it's not a must ikona gia thakame, but the feeling that I am having right now, ni kuri kigongona kirakuite. No kigongona na kiu kuna ndomaenda gukiarahura. Na nigetha kiarahuke ri ni gia thakame. So yekora through thakame nigetha undu ucio kinyanire ri thakame ni hokona witangiki wa thakame. Today I was feeling like the atmosphere angeria kirite ni andu meho makoretwo metereire Ngai for a long time. Makoma mwetereire na muno ngumonaga mari andu makoretwo ati I have money, I have the ability, but then I'm not making any steps. Dirathonga. Yes. Ni ndio hari. That's the cry. Kigongona kira umuthi giguthamakaga kiroko ngihoya ni kiu iguru ni hinguku as we speak even right now. Nego. Ithara ria kuona video no. Ngai na gutete kiuga atiriri mihuko ni akumituma. Na bia cia kusituke cia uteithio. Githika muno murori witu ngunyite ogeni muthenya wa umuthi. Karibu sana thiini wa tafarira ino uramemukira imwe kwa umwe kuma mitambo-ini ya muhia wa Maige Media. Thank you so much ni undu wa gukorwo uri gitugi gia channel ino na njira ya gusubscribe kwirorera tafarira citu na ituigwa mugitwikira hinya muno hindi iria muguthikiriria tafarira citu na mugakorwo mugituhe feedback. Oho no nguria na gitio tu mwirori witu itikira gusubscribe thiini wa mitambo ino amu andu aingi ni makoretwo magiteithikira githima-ini kiria gikoragwo channel-ini ino na njira ya gutu appreciate kana gutuma ona ithuĩ tuigue heka wira turutaga itikira tugutuongerera subscription hau twekaga show gatuhe feedback ni tukenagio ni uhoro ucio njitagwo muhia wa Maige na umuthi ni nie tafarira ino no nie ngitafariragira menya umuthi twina Njiri guku mwanake mwikeneri na ni akoretwo agithie thafari njega na ithuĩ kuma hindi okire guku ni mukurikana itwathia nake na guku kwa wa Muthoni. Njiri by the ciana ni irahingire thukuru kwa wa Muthoni. Yes. Twabatwa tutware mbiro ya mutu na he mundu andumeire mbiro haha na no ni iyo ni ndimitumite Ngai amurathime twana tu no tuingi koguo tugubatara tucere ku no mbere daya amboke geithie mwiroreri. Asante muinjilisti geithie ngura mami twari muinjilisti atana igote konoga hanini ni Ngai no ne agicokire akinogerera tawa Muthoni auga ndathia na uko kugithe cena kirira ucoke ikire harona tatara kuigua joke ndaragire kikira nyambende kihuruke of which it happens na nikigwa turaga ndo tiriri kuhonoka ri tikuga ati by the way kuhonoka ntakoya another course na ndikoro ihuthu gwo mundu areciria acha no kindu kiriko kihana tiriri when you understand your position it becomes so easier for you very easy. Geithie eroreri aitu amuhia wa Maige channel haria hothe makiri aria me Kenya nja ya kurana na Kenya ndemere ni akirathimo ni njitagwo Nikii Njiri ndi muhonoku Jesu ni murithi wa ngoro yakwa amen kuri go trumpet evangelistic ministry no turatungata no murahu acoro no turahu acoro ithu twakahuha guo mukamenya ni hinda ria kwinyitira matura na kwinyitira kiria giothe mundu na ki ekwenda and away from that no turagithina na bena ukihoyanira mundu na uria ungi mundu kwa uria ungi ni uririte gutwira ati twihariririe kuma thika guikuruko maundu meko na ke ngwire kuri tukwigwatira muthakaga na andu kuna andu maramenya ndirauga because people have been calling me ona hena muthuru ungi ngwisi ekire mistake ni namba savagi no akiona ngetha save kega no nginya bia hurire agiflash na ndimira ona ahura ona nda komera hindi yo handire ukeno ngiendire kuhurira so ndamuhura nigwa njira atiri ni namba ngusavagi ni tondu ndire banga tondu wana hayo uratwirire and it is really kinda making me happy kuona tondu ni manyita uria turauga and let me tell you ni meguthikura ihu na toraugo wiki muhia I remember kaira takura ihu muno ri ngerigu na Ngai gimwe atiriri ni ngoda andu aria ngukoro ngitungata ri sign yao kana undu gatuma menye ati ni Ngai ni atwarire ni atutungata ri ni iriku signs and wonders nduhorere muhia nawe ukinjiraga ni unyitire ugethie mbere ya uhoro and I remember the thing kana mugabora ukina tiriri signs and wonders ciama na mori nicio irikoragwo ci sign kuriyo makamenya ati ni mani ndiraria and another day gwicin ndagutumire testimony yo tukugweta maritwa ma andu
mutumia ucio ugire tiriri somewhere in Canada akiwa ni Njiri kwenda uthi na mbere na kuonionia njira ino ni tondu ciama na morio ni nyonete gwakwa turahoya tondu wa mwana fulani mama witu ni arahura haha tondu wa mundu fulani na tondu wa undu fulani na Ngai ni ekite 1 2 3 1 2 4 amen and for me I was like kogo na nyino mani to horo ndramura atiriri undu ri mugutuma Ngai mumenye ni aria na nereka maundu ni iguru rigie ciama na morirũ we uri o hau no urekururia uri na thigithigi ariguo ni guku kana ni guku let me tell you God is doing miracles and they are taking place kuna ndo marona mawira kuna ndo mahikukirwo financially kuna ndo maona undu ngimatare monete and even ihiko ni ikurugama no ya tukihoire we are waiting for the manifestation and thing will be seen. How was your weekend? My weekend was good. Ndakuonire kurio hikini na toya kuno asogothi tondu korona mundu anyonire ku anjoya kayo wae kile kile ndo najita riu nake ndari katona hena muhikire na arugamiriri ni ndari mwena wa arugamiriri mundu ucio ni murata witu nawe na grace ya kuhikania mundu ucio mundu ucio ni murata witu nawe and nake ni requested gakimurugamirire and I did the honors so the weekend was so good. I was also supposed to be part of the team ugiuka maundu I know but mulituwakilisha so ntwa enjoy ira ithuĩ na tũkurugamira wega biũ na twakimedithĩria the couple all the best Ngai amatongorie nĩ thikũ ici ng'ano iria ikoretwo kuo rĩ nĩ atĩ ndoa hubamba mafala marriage is a scam rĩu hĩndĩ tũkuona ũhoro ta ũcio rĩ andũ marapotire kĩhiko na njĩra njega wow madakwĩra tũrakena by the way even ũhiki ũcio no atũmĩrĩrĩrie mũno because I could now feel the taste ya ũgĩka ũhiki nĩkĩ gĩtũma rĩngĩ andũ mendio you know there are those things sometimes I don't value ni Cristiano thikiriria ndekie demo Cristiano no ndida kona mentality ya gwika no nginya njake hiki na gwitoka ndio tutire thina it is not a must to do a wedding ithu mutungati ritu ni akwiraga in case you feel like you are not okay you just come together with your partner and amurieri I do a prayer you go you are free so no thuru weka othi tohiki tocio ri watuma njigwe gitaste kiega no we no ame no aya gikambire koguo riu ithu iri ithu no tuguka kindu ngomba gwetha ni mundu tondu tukuhoera nyabengie mundu riu ri karibu sana asante nitukenagio tafarira ciaku asante sana now therefore glory to God amen and now therefore twambe tuhoe here we are before tuhoete nitukuhoera kiugo no before tuhoete ni gwenda kurikania maundu maigana ona nega tukigire kigo-ini direct tondu ucio tutite ya mathaa we go direct to the point tukarikia tugathi ndu-ini ucio ungi ni ngurikania ndiramwite uhoro wigie thakame thiini wa bururi undu ucio ndiguthi na mbere na gutigithiria because I'm still hearing the urge of people to pray because Kenya need peace that is the time that I need us to pray for ni thayo because I feel like there will be no peace in the days to come and what happens most of the time ni kigongona kiarahukaga kia thakame kigongona it not a must ikone kia thakame but the feeling that I am having right now ni kuri kigongona kirakuite no kigongona na kiu kuna andu marenda gukiarahura na nigetha kiarahuke ri ni gia thakame so gikuira thuru thakame nigetha undu ucio kinyanire ri thakame ni hokona witangiki wa thakame ni undu akio gona kiriku kiogona kiu ni ndikwenda kuingira into politics muno no nemwo but to ndikwenda kuweta ni njigwa mundu gwetwo Mr. Nahashon agithi deeper into that but o mundu ri kurio grammar ari haga nigetha kinya handu fulani so kuna ndu ingi muno marihite grammar cia witangiki wa thakame nigetha makinye into some of the positions iria mari and so when the era comes to an end kana era ya mundu ya kinya akeherera ri either atigire the mantle to another person mundu ri gutigirwo nake arahure so there has been that the end of someone itoeru ni uriku I don't want to be specific end ya mundu fulani but heke gogona kihokiria kwa hete hinya now the other person who is holding the mantle nigetha kigogona giki githi na mbere na guthamaka ri you see there is need of blood so ni uthi na mbere na guitika koguo andu mathi na mbere na kuhoya bururi tuhoere bururi witu wa Kenya tondu nikuo tukiri na ni njui hotani ni ukuonekana amina na maundu ni mekwagira amen another thing heki gugwenda kwaririria I saw a video on TikTok
ya dikuma gweta maritwa but it was in a certain station ya Gikuyu station tesi ciana ndaine mainstream media gigondo somo atiriri they were making a joke but sometimes I think we need to have boundaries no horo wiki Ngai eheri horo wa Christianity na udini but God himself Ngai hingo ciothe na ndo somo kiwa atiriri ngani ni kwera tutonge tuthige tori tuhigure kanitha ora tugitonga that statement no make a joke nekeni andu but let me tell you more here I call we nduri wa gutungata you cannot serve ndugitungata na muhe utire mundu ukiraga oro ugu tuko umwe ona cio igwa makigura kakara ti kwenda thiini wake ena undu wa gutungata no kuria he muri utare wa kuruka koguo aikoro hena kigongona gĩa thamaka thiini wake gĩa tamaya mbia kĩrĩ okuo kĩa ũmbani aikoro ndetikira guthuka thuku gikurwo kigongona kiu mundu ucio ni muhunjia anointed through wisi ni muhunjia anointed through ũmbani maramari you see so ariobanaga bado ariona anointed nireko ni kiũmbani kina kiũmbani anointed ni muisi anointed tondu ndagetikira kuma biũ thiini wa maundu fulani maria mamuhete but I can assure you ona umuthi twina producer witu haha ona aikoro no Bible atia aikoro ti wa gutungata ti wothe njiri muhe can assure you ndangika so utungatiri no nyende kwira andu uguo ona mundu ucio na microphone hau mbere akihunjia don't take it for granted away from we hear wake na waganu wake that symbol tu yakorogama na kuhena kiugo muhe can assure you even you aikoro ndore wakuo no kanoga ona wirigite gutwira atiriri andu matikone ucio yes that's just a vessel na Ngai ahuthagira kiumbe kiu ri mundu othe akigoca na ndangimuhe example na sufa no ikue mai no ikue thakame no ikue njohi no ikue maguta anything a vessel to deliver something exactly no sufa no ikorwo na guku njaribo yayo ikiritwo ki muhuiski konyagi mufaruthi no anita no ikiritwo mufaruthi no nikigithainie ni iria ri thiini no rende kana kinya handu fulani kuguo reke twambe tweherie horo wa maundu maingi na reke tugie na mihaka gwakinya ni horo wa Ngai ni tugie na mihaka ngira riri maundu maingi andu maagera na maurito maingi muno mataramenyeka na mathina mao ni marikũ ri o tore hena example ndaigua muhena haha ya horo wa Ugikuyu ni ndirio thini wa Ugikuyu muno but I don't interfere I call no fati kuna ngama mwanyu murengeti please go and take it ni ndio kwa teta kama yaje so ni arutire mothe acha twara kiheo kwa muciari tumwe bara icio undu ucio ngi ma ni mohoro maria makorwo magithii na mbere ni gucokia ki kuria Kristiano ya menda kuria ciurita icio ri tumacokeria anja mbere there's something that have come up retwo gospel clubbing ndikani mionete nyonete ona marari kuria kuretwo he kirafu marari kuria ta mathi kirafu ya ko ni nyimbo na ki makagoca Ngai watu kate we mu Kristiano ya hau muragia pate cia Kristiano cieko ukai muine please if you are Christian don't go ndugathi ko gutire kihogo na keke kirathamaka that's a lie Ngai nere gikaro giake ko na kioneko no mukorwo ni muraina nyimbo cia Ngai na muine atia na muthenya umwe ni nguka twari horo wa nyimbo na ngwire kihumo kia nyimbo mutongoria wacio no na ibati uko ikinirwo ku muhe ngwiciria thaa icio muthi uyu ri ungikira rwimbo rwa worship haha kwi rwimbo ungikira we wita muhia uigwe ru Ngai agucereire ndarikira he kiundu warikira na kwi rwimbo rungi ni rwa worship no uigwe rutire rwahutia ngoro yaku igwe hari aho ti kwenda ni kwaringana na Nikii ki behind ni igongona riku kana ni undu uriku wari behind rwimbo ru tari rwimbo ono tari wa kurira ruhutagio guo tu kaigwa maithori makumana guku mutwe tondu ringi mundu cia kiina ari thiini wa ruo taka rwimbo gathakagwo ati twatindagira muthenya taru one rwimbo waruigua ukarikara thini ria wari ni ingiruigua guo ndiririkanaga nginya na maguru gicagi kiundu very funny tondu wa rwimbo ruriku wa rwimbo ru na ti ruru no ni ruko rugithamaka horo wa kuruturirikania maundu macio and now we can stand and say Ngai ni atwikire koguo muthenya ungi tuka twaririria horo wa nyimbo so andu aria maina kirabu inyu inai na munyue ikeno cianyu tereke njurie na no kiuria uria imandiko to matwiraga God is omnipresent ekira handu taru arefia cio ri arefia cio mangigoca Ngai na matiuma mathikanitha to tia kanitha
no riu refi-inĩ wao nĩ ma accommodate presence ya Ngai, nĩ ma accommodate kũina na kũhoya. Is it bad kana no? Nĩ kĩndũ kwa atĩrĩrĩ. Ngai rĩu ũrambia gũtonya nginya kũirabu-inĩ. Kĩrabu-inĩ gũtirĩ mũndũ magĩte mathake gospel. Let them do and pray and worship kume thĩinĩ. No akorwo kanitha-inĩ wewe mu Christian. Ndũgathi kũrĩa. Please don't go there. Nĩtwanyita. Acio nĩo tũraruta kũu tũmarehe mwena ũyũ. No ti we. Atĩ we ciĩ nĩ ũgũthiĩ kĩno-inĩ we ũthiĩ wakenere kũu. Rĩu we ũkorwo kurumanĩte. Yes, koguo nĩ wega arĩa mekũra inyuĩ kenai. Ina nyĩmbo icio by the way nĩ create kĩndũ kĩngĩ. It will change the realm of the spirit. Mambie kũigua rĩu ũgarũrũku wa ani he maroho mekorwo magĩtungatwo hena ũndũ ũngĩ ũkorwo ũgĩakwo thĩinĩ wao wa gũtũma rĩu mende Ngai no ti ũrĩa wĩ mũkristiano nĩ ũrĩa kanitha-inĩ tani ndĩ ndĩ njiri rĩu ndĩkiuga rĩu tondũ ũmũthĩ tũtirĩ na kesa njarie kĩrabu kĩmwe kwĩna club-inĩ icio we kũu no kuo kũgwĩra na rĩu acio meku o macaria njĩra yariumĩre koguo ĩyo ĩyo tiganai nayo ũngĩthiĩ kũũteithia acio mekũu moke mwega rĩu ni no hote gũthiĩ but don't go in a perspective ya atĩrĩrĩ atĩ wathiĩ club-inĩ ĩyo go as a right thita ũtheri but not to be part of the darkness. Part of it. Yes. I get it. Not to be the part of that but to be the right to the world. Matemo magi. Matemo mwathani Jehova. Matemo magi atĩrĩrĩ rĩu ĩno nayo rĩ tũkũmĩkĩra part-inĩ ya harĩa ũguo hahoro wa thakame mũhĩa when I was coming today kĩndũ thakĩte tũkĩhoya ũmũthĩ rĩ ũngĩthiĩ mocarĩ rĩ nĩkĩ ũkoraga nĩ andũ akuo but nĩ kũrĩ guaya because that's the atmosphere ĩrĩa ĩ kũu kũndũ kũu rĩu na kĩ ũngĩthiĩ ũhiki-inĩ nĩ gĩkeno tarĩu niĩ Juma ndainĩte mũno kĩndũ kĩu ndainũkĩte mũnogu nĩ ũrĩa ndakenete nĩ gũkena tũgĩtwaragwo chini kwa chini. Today I was feeling like the atmosphere angeria kirĩte rĩrĩa andũ meho makoretwo metereire Ngai for a long time mako mamwetereire na mũno ngũmonaga marĩa andũ makoretwo atĩ I have money I have the ability but then I'm not making any steps. Ndirathonga. Yes. Nĩ ndĩ ohare. That's the cry. Kĩgongona kĩrĩa ũmũthĩ gĩgũthamakaga kĩroko ngĩhoya nĩ kĩu. So meaning apart from andũ arĩa Nairobi ona kwĩna mũndũ ũngĩ wĩ Mũrang'a ũngĩ wĩ na Nikii ũrarĩra nĩ tondũ okorwo ndĩ na ũhoti Ngai ndĩ na mbia but mĩhuko yakwa rĩ nĩ ta kĩhoro meina manu nĩ kuina mana kana kĩhoro wekĩra ũguo cirathiĩ cithiĩte you cannot give the accountability ya mbia icio nĩkĩ wĩkĩte nacio andũ acio ndĩkĩmere atĩrĩrĩ ũmũthĩ nona rĩu kuma ũmũthĩ rĩu kuma thaa 9 nginya haha tũkinyĩte rĩ keep pushing tondũ Ngai witũ nĩ aiguĩte kĩro kĩu nĩ gĩkinyĩte na nĩkĩo aigua nĩ ndĩrahota kũiguithĩka atĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho there are those people who are crying asking themselves a lot of questions we do not answer yani as to why we are not making any steps to go forward. Ũkai tũhoe Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Amen. Tũhoe tũingĩre kiugo-inĩ. Tũhoe twambĩrĩrie. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ tũgũcokeria ngatho we wĩ Ngai mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ndakũgatha nĩ tondũ wa gũkorwo tũhete kanya kega rĩu arĩ mahinda ma tũgĩthiĩ kũrekeria mweri ũyũ Ngai ithe witũ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ tũhete ũgima wa mwĩrĩ ũtũmenyereire mũthamaki mwega ona ningĩ ũgatũhumbari na gũtũtuga we wĩ Ngai kĩhoti igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ũgociri hamwe na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ makagia ngoro citũ nĩkĩo tũhoe kũgatha twakũnenehia mahinda-inĩ maya Ngai ithe witũ tũgĩthiĩ kuuga kiugo gĩaku kuma channel-inĩ ĩno ya mũhĩa mũthamaki mwega tũhoe kiugo gĩkĩ kĩngĩrotũĩka gĩa gũkinyĩra andũ aingĩ mangĩrotũĩka a gũcenjia mangĩrotũĩka a gũtunguha thĩinĩ wa kĩroho ona ningĩ matuĩke a kũhingũka maitho na matuĩke a kũhingũka matũ mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ Ngai ithe witũ weka oro ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku baba twagũcokeria ngatho nĩ tondũ mĩtũrĩre itũ nĩ gũcenjia kuma ũmũthĩ it will be a turn around of things atĩ nĩ tũkuoya mwerekera ũngĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũmĩkinyeyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Amen. Muhia. Yes. Uthamaki murume. Uthamaki murume. That's the word of today. Oreko. Did you get any kana topic? Your topic ya umuthi. Okay. Rĩu anyway it's upon you. It's upon the viewers. Mũndũ wetuire itua. Umenye tũrĩ ũrĩkũ. Nĩguo. Tũrĩ ũrĩa murume kana nĩ mũrathime. Nĩguo. Umuthi umuhia rĩ.
before undu wikikite before anything it manifest in the physical world ino riu turi guku tuikaraga maundu macio makoragwo mambite gwikika gwakika thiini wa thi ya kiroho before matukinyirire ithui and that's why you will see now there will be a difference in between we tamuhia na ni ta Njiri aikorwo we utari muhonoku na ni ndi muhonoku ni akuya na ngurani ni tondu nini gutuika ndi muhingure maitho riu tigo gugu ndirakuona now I can see deeper muhia the deeper muhia in a spiritual deeper muhia mundu rahenia deeper muhia mundu rathakira karata that is you now we urewere ira ngoro-ini yaku tangionekana no ni uronwo but when in the spirit I can now see it koguo ni kuatiriri kuri mundu ucio mu Kristiano uria witikirite Ngai na mana roho ni akinyaga handu akoragwo riwe akoragwo ethi yake very funny so inyo mukiye kana maundu wanaigua ndio kana wanaigua makiwa atiriri tuguthia na ngari mundu ucio seto atiriri tutikagera barabara iyo barabara iyo ina kiundu gitari kiega tondu we athire into the future nona na ahiuka mbere ya mathaa meri mbere akinya na hau mbere awake the awakening spirit ikamonithia na hau mbere mathaa macio meri mwathiri hati ukuhe handu hega koguo ntakuwa atiriri even when utongoria fulani urenda kuingira thiini wa iti kana kuingira thiini wa position fulani ndukoragwo wikikite ro uguo heno ndukoragwo ubangitwo nigetho kinye o tore umuthi ndirakwa atiriri we are heading to the election in the year 2027 the truth of the matter ni atiriri mundu wothe wacaria gitiri he is preparing themselves ni marehaririria aria mathia kwa maguta Tanzania ni mathiite aria maubikaga tiri-ini ni mathiite maubikitwo yes aria matoraga mburi na ndu ni makite uguo na no ndikigwa kuna nange makenenaga ngari barabara accident ikaneanwo ukaneanwo itamburi igongona no kono waneane igongona ni irute and others now aria makire Kristiano iniri no makiambiti na go prepare themselves either na njira imwe ino kana iri ingi either through kuheana through gwaka kanitha through ki mario kuo na aria ingi maita maingi maithia kuria hunjiao frequently with kuhero na kina so already inywe athuranire mutionete uguo inyu mweteri muthenya ucio mwikie kura but kwina mundu wina surety kuringana na Ngai yake uria mwirite no wina ki wina gite kiu tuthi no ibuku ria Ahibirania Hebrews Hebrews 7 11 to 12 Ahibirania 7 turathoma o mihari ino 7 11 na 12 11 na 12 akiriri watho wanengerirwo kuri andu a Israeli na undu wa athinjiri Ngai a muhiriga wa Arawi korwo uhoro uria wa uthingu ni wakinyeire andu kuma na njira yao ri kuna na njira yao ri nikungia kigeire na bata wa muthinjiri Ngai watarieta Melkizedeki handu ha nyumba ya Haruni amuri mutaratara wa athinjiri Ngai ungi garurwo ri onaguo watho no ukigarurwo muthoni witu uria uhoro uyu uheanitwo iguru riake ari na ari wa muhiriga wa Juda ni kugweta muhiriga utarie nyuma 13 muhiriga utari woima muthinjiri Ngai amuni tuwe wega ati we oimanite na muhiriga wa Juda ona ati riria Musa aragia uhoro wa muhiriga ucio wa Juda ndari undu agwetire wa athinjiri Ngai rugamira hau muhia kiugo ni very simple na kiugo na rafatara kwimenyera first maybe we can go through by ni Israeli na ni hagwetwo mihiriga iri hena muhiriga umwe wa Arawi ni o Levites kana athinjiri abaoke hari horo wa Arawi na hari no horo wa Israeli and then there is now the Judah so there were about 12 tribes ogodia makome 12 muhenya ben point out atiriri o mundu ari kure umite that's the key thing we mwikoyo kune kwa umite and you cannot run away from that we mujaruo
we mukarejini kou nikuo umite we mumuranga kou nikuo ki muranga ti kiria ti tribe nawe yes iyo ti tribe so naguo Kenya ri kwina ma tribe different types in Kenya they are is it 43 to they give 42 plus heka tuikaga kan toikiha muno so you can see now the whole tribe but then the tribes have been accommodated by Israel, which is Kenya. Yeah. Wanita? The tribes they accommodated to a nation called Kenya. Area ru hede no yao yari Israel. Na Israel ire imanishaga mundu, people, kana land. So Israel ire ni bururi, nta bururi wa Ngai. Ni bururi fulani. Na niguo ru kwete tribes ici 10 na igire no the story ri wa tribe ya Judah na Levites. Haya twabi na bururi na andu megwitwo ti Arawi niyo Levites. Arawi ri heno ndu mata burekanite naguo. Andu aya ri mari andu religion ni ki? Religion ni andu adini na nime kugo ani muno ma tari atugatiri. They were like priests. They newa dunagogi kana temple du kana sare do muna dunagogi I don't know. Okay. Dunagogi kana area is neo kanitha. So Judah kana Levites aya ari aigia maheanaga kiria maciarithagia. Maciarithagia atugati. Andu ahunjia. Andu marahuthika ni Ngai gutugata thini wa kanitha. No ni ta point hiyo. Then no maruta ogonta magogona kwa mukira magogona na kina this is just a history ya kile tutakwarithiria uhoro wa magogona na andu neo mari acio now the Levites. Then we have now Judah. Judah now they were the most powerful. Not powerful but most powerful and neo mari are aigi andu acio. And the key thing with them, they were kingship people. Kugo nendo aria mari utongori wa David na Solomon. And now Jesus Christ falls under that tribe lineage. Kugo Jesus Kristo au methini wa rurere rwa Judah. Na Judah oyo bado ri umenye ni ciana cia Jakubu. Kugo kumo hare bere pio ni ciana cia Jakubu. Now you get it. Tuina Kenya na tuina tribe ni meta watia tuina na iko tumeta ata tribe icio ni kafira kana ni na kafira so gikuyu ri that is not the most appropriate he ritwa rigirira tuina huthira tu riu ke tobe huthira riu tu o kafira mundu kafira ciao mihiriga something I don't know mihiriga nyingi ithini wa kafira ke huthira tu kafira they will understand us so they don't wa kafira kuyu ri wabe tu ke ndete bia tu hakiri no anita turutete atongoria tatu tutire githomo kinene wa githomo twithe kidogo but then wa leadership twina roho cio na biashara wotongoria na handu hena bia twina bemwe wathi kuri andu acio angi nao ugi doctors professors they are somewhere wathi kuri andu acio angi nao maceithagia marathoners andu aki yani andu mena kiundu kiu kundu kuguthi na kukore ni kukwina aini aria aingi muno those are the things that were being produced from each and every tribe ya had hothe kiu kia gikirwa atiriri ati naguo ri kungituika uthinjiri Ngai ni wacenjia ri wa muhiriga wa Levite ri aya Arawi ni macenjia ri onaguo watho ri ni ubatie gucenjia kugo hena utongoria uria wacenjio na kugo ni kumachatire utongoria ucio wacenjio ri uria we handa woka uguka na maundu maguo watho mangi na hau niho twaingiriria uhoro wa kiugo gitu kia umuthi uhoro wigie either ni ukorwo ni utongoria ni utongoria murume kana uthamaki murume kana uri murathime it falls under that tondu muhia hindi no guo muka mugie riu utongoria mwacagura kana mwaneyo na we handa but then there are things that will be manifesting under that leadership kana thini wa uthamaki fulani hau niho ruo kora uthamaki ucio wao ri uthamaki ucio wa mundu ucio fulani ri either ni acio ajomo na uri you just take an example rire go take
wakora hindi yo kuna utongoria wa mundu fulani utuikaga ni kwari na mbia kuna utongoria wa mundu ungi fulani utuikaga ni mabiacara ni mautaga wira ni makoragwo ni mapikire wega muno kuna ngime ku hindi utongoria fulani niguo ni ndatongire haya hena hindi ingi utongoria ungi kuigwa niguo andu makuire muno utongoria ungi utuikite hindi niguo andu mathina muno andu ingi makua na andu ingi makorwo hatikaini nene muno na kurira kuingi muno ni anda utongoria ria wihande kuno kumaanisha mutongoria ria hindi yo giti-ini kiu ri kwi magongona meho maria marathamaka either korwo ni uhoro wa orgasm either korwo ni uhoro wa lesbian either korwo ni roho wa thina yes ukorwo ni roho wa thina roho wa witangiki wa thakame ona ningi ukorwo ni roho wa andu matuika rebellious yani andu makoragwo mehono maharata matari na matu they don't hear anything that you say matirathikiriria kiu ni kigongona kiria kiho kiria riu hindi yo kihanditwo through uria wikuo kuo nitakuga ithuĩ twita riu a Christiano kana andu o mundu wothe tondu now when it comes to about leadership it is not about either Christians Muslim or whatever it is about you uria wi thiini wa bururi ucio wa Israeli ari guru Kenya uria twa an example Kenya it's upon you now tumenye magongona maria marathamaka bururi uyu we stand in the gap ya kuhingia kana kugarura kurehe shift igaruruke nigetha gucenjie maundu macio mothe maronekana matuike ma gukinya muico na kaingĩ na kaingĩ rĩ nĩ maremaga gũcenjia so long as mũndũ ũcio arĩ o hau arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ maremaga so it can be so hard nĩ maremaga because you see there were covenants that were made mundu ũyũ harĩa ahotire kũgĩa na covenant rĩu mũthĩ ũyũ rĩ mũhĩa ngwĩciria wanakinya handũ akauga atĩrĩrĩ niĩ Ngai ndagũthaitha ũndathime na rĩrĩa ũkahe ngari nĩ ngamĩhũthĩraga na gũtungata andũ aku nĩguo so the agreement is the covenant is niwe uheo ngari Ngai ahingie na kunengera ngari iyo but now it will be a problem if that vehicle ndikahuthika gutungata ririkana hana ahoire mwana na kiugo wona wahe mwana ucio ni ngamucokia nyumba-ini yaku Ngai agatungate and Hannah did that so if Hannah did not do it akorwo we anairwo mwana akiheo mwana ni Ngai no aiko mucokia nyumba-ini toria maiguanire na Ngai that could be a mistake so no nginya agikari na principle iria maiguanire na Ngai ati mwana uyu agatura kanitha-ini na no gwekire koguo utongoria ra thaisi tuge ta example ya wiku thaisi iri there were those agreements na andu fulani aria mekire nao kana Ngai fulani iria matungatire nigetha makinya haria makinyite na koguo ni kuri hindi ria either ona no koguo na gite kiari kiheano kuri mundu mukimuona no ringi thiini wake hena Ngai yake ria atungata it was part of the agreement koguo mundu ucio he can never go against the covenant because kwina repercussion cia we guthi against the agreement kana covenant ira maiguanire na undu ucio koguo ithu na tungitura mutura menti inyu mukiugaga tikwega na mukonaga ringi mundu uria tari mundu muhinge matu but you are not his master kana kio kugeire mathina maingi you get ukarigagwo niki ni ndagwa kwa ndaria muhea ni ndiratua si ni kwa ndaria so you are not the master to that person this person there is now the bigger master urio mwiraga this is the way to go and if you don't go do this way ni ukuona uru koguo inyo mwe turako muhoyokaga and you are like why is this person listening to us mwatira kumukiwa ground niki ground na taramigua who are you to advise him who are you to tell him Nikii muiguanire is there a covenant in between you and him no atire we haria he ikinya riria hena timetable kana mutaratara uria arafuata uria we athitwo afuate and because of now the kingship thing no ginya aikare how nigetha a maintain ginya haria tuge gorone 27 year ikinye haria maiguithanire ikinye and now he wants to take from 2027 there will be now another agreement kana another covenant irigacoka emekwo igi there shall be a renewal of the covenant nigetha athi to the next phase
of which now the others now are still preparing nigetha nao mahota gwika atia kuingira ogon tagitini kiu kana thini wa utongoria fulani mathie ona umuthi umuhia thini wa makanitha maya maitu ri ni ukona uhoro wa utongoria kwina kanitha siko na system system ya Ngai atiriri system ya kwa Ngai muhia if you do good the goodness will bounce back to you if you do bad mawihino magagucokerera that's the system ya Ngai iyo you cannot change uguo niguo kuri haya wakwata ugithie makanitha-ini ma mutaratara hena makanitha meho makoo na utongoria fulani tigaru icicito Pentecostal rimwe ni ukoraga ringi ni unitwo muno ni mundu personal then wakwata makanitha mangi makoo na system aina fulani uguo iko fuatete na ginya wakora hindi ya na ginya wakora hindi ya mundu kuingia thini wa ite fulani ri ni gwikagwo ithurano so mundu cio ni thio wakora atiriri nigetha wethurwo ri ringi no korwo ni mwene na the archbishop ringi no korwo ni mwana wa the archbishop ringi no korwo urathurwo Njiri ri ndeta Njiri mamitu ni senator nake bishop ri nigetha kenie senator no nginya ni heo giti so if the bishop will not go by the word of the senator because of me then kwina tumaurto ya tutako twega no ko hena bahasa ndungu yumagira iyo ni kwehererio ndaugatirire muhia utongoria ungicenjio ona wathani kana mawatho maria makorwo maigitwo either ma mundu wa mbere otoronire hindi ya uhuru mundu maria maingi maigitwo tau iguaga ni njigua guku mugitarire mukiuga ati finance bill cio tenga kwina farafara tunyirwo bia na niekitwo ni thirikari fulani yes because it is not about now uhuru it is not about his leadership also ni past tense also ni mweheru akehera na wathani wake maundu maria ekaga now it's another administration ira yekuo na Ngai wao na Ngai wao na mawatho meru maria o mekwenda gufuata o tore naguo riu twikinya mwaka ucio ngituroka magoka mawatho mangi meru na nikio kuona atiriri ni ukwa riu ni kwagia na tariu thini wa bururi wa America ri ungethikiririe etagwo president ura wikuo etagwo Trump nira kana horo wa maundu ta gayism na ndo icio haya wathi kuria ndore angi metagwo makome Democrat na ndui Democrat na Republicans haya angika etagwo karu makaneta gona ko Republican meku etagwo Kamara one Kamara ucio nake ri nao mari against uduriku uduria so meaning o andu hena maundu maria maigitwo ibuku-ini maria ma agreeatwo that shall be operating under kuria ndo yangi nikio ruo kona thini wa Kenya gonta Kenya woka there is a lot of chaos ile sie kuo chaos ura nduramenya naku rimo tukana ta twi mathara ithuothe utiramenya kana no normal na no tari normal mathina ni maingi yes no yani wakoraga riu taru rimwe gwiciria ndikana we muthomitani rimo you go to a post rigi mundu a postete if you go to comment section adunia okamaka adunia rwaru ukarigwa tere mundu sekende koguo ri was he normal esiriria ate you see was he normal muhena wone odo so we odo very easy but it is not easy as you think na nejua mukiuga ati life is spiritual very spiritual of which I want to agree with you the kegwire muturio ni very spiritual whatever happens before ekinyete ne ko manifest kuri ando nego ningetha muone cieko now the touchable actions maundu macio mambite makaumona handu maciariru magathugundwo nigetha riu moke into the limelight inyumo mone nego hau no riu ukora riu Kenya muja arakuya live and direct mareko uguo yes aragutunya tu akionaga ne agutunya yeni muja akarehe nyama kiogona ni asine ndaigwa thiti umuthi sare na gikamurehera masini ya gutengera mahenya mutengere ndamaka he is okay no which tono koiga ni mutaratara ya gwake igene entertain it is okay ngiona tikihuji no urika tiriri kigogona tuga ni handu hatheru muno do you know muhia an altar even before prayer ni ufati kuhutia kigogona ugo muhia wabio we call deliverance that's the kind of brigana wetekio wako rovan no anatiga wetekio kigogona ke muoyo an altar which is alive muhia it should be ate
kigongona kiu nginya kuhutia tu kindu kia kigongona uguo you know I have seen churches or places ati kuhutia uguo kigongona kiu ona tamuhuje tagwete pokea kana pona ni wambire kwa mukia deliver so the altar is not compromised. Yes, ni kigongona kiratetera andu akio kana andu aria methini wa kigongona kiriku but when there is a lot of things when duramenya muhiu muhoro uguo ri hagia na gathina. And remember I told you ungimenyera kuiya ungiya muno wie muno that becomes your lifestyle. So wewe muhe no onaga ni ngihitia ugutura uguo wewe muhe onaga ngihitia to ndiraiya but ucio ni muturire wakwa ni njoro ya kugikite thingai kugikite thingai nge ingiuraga muno now that come to a part of my life. I no longer fear. You see so there are things that are not supposed to be in the world kana thini wa thia ya Ngai no tondu wa kumeka more frequent turia hono kuri magituika part of life which is not ati ni moru akwa muhunjia ratharia umuthi ucio juma agaire kwa muhiki fulani ona ni kwa mutumia Sayarede aire kuo na sande akakwa kanitha-ini gwika deliverance because that's a norm for him now tondu Ngai ndamuragire Ngai ndagometie kanua gake ni amenyerire ndangimaka ni horo wa ma ni kiundu kiria kirathamaka watho ni ucenjetie watho ni mweru ni kiguthio kore kanitha ona makanitha macio mangi tondu even when we are talking about administration kanitha na administration they will never go apart kana kanitha na government they will never go apart. If there is church there is government. Okay. And if there is government there is church no nginya cici twanaga hatikwaga undu ungi tondu ona atongoria mekanitha no marakinya kuria mbere nio mabatio ko makirugama kuongerera uritu thiini wa utongoria in case there is something that is not happening aria mabatio ko makiratha makauga Ngai arauga you should not do this to his people na makehera na riu ni wacio turona ni riu tigaru aya makiguthagwo kindu akaratha kauga Ngai uga niwe riu tigaru acio. But now the real person of God kana the real man of God ni mundu ria uguka arugame hau auge Ngai auga ona agakunjuka nego ndaenda kumenya kana kwi musara kana gutiri no riu uri ungiukire muhutu ri watho wake ndungimumakia tondu omoe you can do it and still move on. Ngauga atiriri thiini wa utongoria ro wothe ndenda u prepare andu tondu wa 2027. Okay. Na nikio igwe ndakwa bena point ya horo wa thakame ana uragwetete show-ini iyo ingi ucio ntwarathire tukirikia riu thithu no twathi na bena kuhoya. Now I want to prepare people about the year 2027. I will not do this as a politician kana mundu acaria giti ndireka go ndeta mundu wa Ngai ndimwe the steps that we should follow niga turigiriria maundu maingi muno mangi kana tuika magwikika nego nitire hanini ndirikanie mwireri uhoro wa tugithii uhoro ucio ungi uhoro wa phone place. Yes iko ni kwenda thimu ya lipa mudogo Tecno iPhone no Tecno Infinix na thimu cietagwo cia Itel urabatara ukena 23% value ya thimu iyo ucoke kuona bank M-Pesa statement cia mieri 6 na ucoke kuona kindu kingi twetire miaka 21 uthie na iguru no kone kuhota kuriha thimu iyo wakahinda ga thiku wakahinda ka mwaka umwe hura thimu icio ciragera hau screen-ini yaku na ni gukorwo ukiheo horo makiria acio metagwo phone please na haha kidogo ikai madamu wa tugutia wa Tulip Foundation ndamwira eke kaundu horo wa thimu gwathi madamu witu wa Tulip ri he kaundu tha istura bagwe kurugamia ndungata thimu yake ni irahora he kaundu turarugamia tha ici twambe tuhoere undu ucio twambe awambio hingi haya ngurega andu aitu ri we share a lot so sometimes we no nginya tu understand na ithuothe haina no kuguhena kahoya turahoya na ndamenya ona kahinga no kamenya ngukaginaga na kiria no ndu mekwagira riu ri ona himuna twa gukoragwo kuria Marekani etagwo N Davis nekona rehab etagwo Serazeki Rehabilitation Center na ito ni jenzi mana tafarira no yomuthi muceri uhe ugikwa wina mwana ukuremete please wabe murehe tumwaririe aturemari ona hatire fata twabe tumwaririe abe athi Serazeki akona ni mutoretie
arigitwo ri acoke oke riu nitwithia kumucerera tukamona tukamenya progress tukimwaragiria tukionaga progress tukimumagiriria na personal experiences na kiugo nitutoborete koguo mundu wothe wina mwana hau uraguthinia muguthukia kuria Sarah Ezekiel please acio ni mararuta wira mwega na nikundu ukona we give people second chance ino kuhana gatari kiria kuhana tari musiko I mean uria gwakitwo ri ni mucie nikio kana we mucie ora ndugigwa kuma kana we institution to ni kuhanda nyeki wega kuri kwa muno ne ndigutwara no kigeithie murata ucio wakwa ne kugeithagia muno indageithika na andu Ngai ne kurehe niguo tutigukiha marware no aria rwaru ri nitugutwara no nginya tutware niguo nginya tumari form ona cio maratwara kanitha kiraburi igwe ndagakihana riri ona no mabatara ku ndagakihana riri ndikana rwathi thibitari ciho ta kundu turathite nayo gathi wakora thibitari ukarigu he ukwana ukenda ukihona ukondo tura Nyo thibitari hana wakirigwa tiri thibitari ukayuka thibitari kana nyumba iria turagageria guikara unaona kidogo no nginya makirore maundu macio away from that tukuwa atiriri we are preparing people for 2027 and that's why gobio nyabio kwena point ya horo wigi thakame tondu kaundu ngoretwo ngigwitheka muno now the preparation is as others are preparing we also should stand in the gap na mahoya muno gwetia muthamaki aina fulani ya turenda na wa mbere negetha tutie muthamaki ri there are things tufatie ku mention tumauge ne maikuta kwenda thiini wothe makiuguka kwina magongona meho tukwambia kwaririria even sometimes let me tell you no na ginya marriage no torona gatiriri thiini wa kihiko ri ndungithi kwa devotion mutare muhiku kana tahikaneti niki kinene gikwenderia nete gikwira atakiwi so kwina tumaundu turafatara and you see God is so real in a such a way that ure wauga he must fulfill no arigwe na kuhingira o kaundu thiini wa maria mothe ku mention koguo ithu ta Kristiano na to nginya ko mukisina na hoye ona utari itikira kurugama wi munini ona ngoro no turakihuthika na revival tawe ni wa monia nyingire mathita gutaithia mutumia ungi na kana karia na uko nebu kwa mama gift you saw then they went there na ndiguse ndu no tigithekeria no guthi na mbere no mukumaigwa kundu kungi mathiete no ndu ndungirugama tondu Ngai ekira murumo kuri maguru ma mundu mutingirugamia koguo no meguthi na mbere no ekaciko ta icio ngagwa atiriri riu ona ithu tukiharagiria na kurehe ugaruruku ri neginya nagira ithu turugamie mbere mabataro maitu twire Ngai turenda mundu wa ina gani nigetha mundu uyu urahoya giti giki ri agithi mbere-ini ya Ngai ri Ngai ni akona bairu andu akwa marendo no maundu maria warehe ri matiatwana kiria andu akwa marenda niki kingi gituma Ngai tumwitie mugate tunengere kindu kingi uguo tutikarugamie uria turenda tutikere Ngai turenda uyu reke ngwire tumwe maria turenda gwikirwo kwi maundu tutarenda tutikwenda horo wa magongona fulani tutikwenda horo wa ikuo tutikwenda horo oitagiki wa thakame then Ngai ni akamenya mundu ucio tondu no nginya athie mbere yake agithigo ogekondo gathi kwi Ngai ri ekotiko ugathi kwi Ngai ngiri Ngai no menya no ugesagura mundu wake tondu na ithu tukiri yake koguo mundu ucio agathie mbere-ini yake ri agithie mbere-ini yake ni agathie na mabataro make maria akamwatiri Ngai ni ngwikira andu aku wona wahe giti giki ni ngwikira andu aku na kene hakagĩa na conviction atiriri now na gwandu wakora ni manjirite ni mokite kuri ni na manjirite maendo no now it will be upon God na ndore mathi ku make covenant to ciarirwo muthamaki uria wagiriire anekena ciwa yu muhia na ngwiciria ukurikana ndakwirire I want to talk to our fathers and our mothers who are makire mbere itu this is not the usual system that used to operate. In the moment you pattern ya ngania. That chain is now broken. It is not about those who have power, those who have money, and a good example ne dia President Ruto Rawekuo. For him there is a point that he proved ate uhuru no akoro enlightened enagete president akoro ena hinya kwa kiona kigwekane but people still went against uria we edaga na magisagura kuringana na uria maiguithikire that chain was broken. It was a new beginning by the way
And the same even for him now at the president gitini he should remember he is the firstborn ya revolution kogo daka expected revolution yothira nake asa riu kwina ngeru yukite kogo anything can break kogo daka siete mitaratara ire igitwo no nginya ifuatwo no gucenjia at any given time those days Mau used to fight in forest na gurugaini now our Mau are online yes our Mau the fight were by the way in the next 50 years to come ciana citå ciakorwo cikiuga atiriri mababa maitå mbarera maro yenyu mwareko inyui nä mwe marwaga tiktok inyui let me tell you, it will be that tondå reke ngwire before Mau enda kuga andå matiarä kuo marä kuo kulikuwa na watu wengine marä o kuo nao maheanaga history ya wĩra nao makorire no anyita koguo maũndũ maya rĩ andũ aitũ ũthamaki mũrume kana mũrathime wĩ moko-inĩ maitũ ithuĩ you have all the power yes wĩ moko-inĩ maitũ twĩcagũrĩre no anyita na ũthamaki ũrĩa wothe ũgũka kana ũrĩa wĩ kuo thaa ici there is no tũremwo nĩ gũcenjia maũndũ maingĩ mũno but then because of the future we can now start preparing ourselves twambie gwĩka rĩu practice ũrĩa tũgwĩka twĩkinya harĩa hangĩ tũgakorwo now in the right way ya gwĩka maũndũ na nĩtũkahũthwo nĩ thabarĩ no tũririkanie by the way on another point ayuthi aitũ nĩtũtigaikanue kaingĩ online please tunyihie senene andũ nĩ moe kura ngai andũ a matiro ya kura wĩnayo ni ndĩnayo ngathio Mũrang'a andũ aitũ matiro ya kura ndĩmũhunjia no nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ mbara imwe irũagwo na ciĩko toyai kura tuchukue kura tubadilishe tutio tira ona twarwo online na kina kiri no nginya twoe kura cia gwĩka ũguo tũrenda gwĩka koguo nĩ wega tumaini kijina karuta kau nige kuhuthio horo beje theo ekura aciari na tuhoe na itho ciari ri mwikere mukimenyaga system nĩ breakite it is not the usual one koguo turabatara andu mahoe we munini we mukuru we nako tuhoe twambie kwira Ngai mabataro maitũ turabatara mutongoria hana wa githemba kiriku no komenda mutongoria wa thakame no komenda mutongoria wa kuragana no komenda baba guka aria irathimo iguru ria ciana ciake ru inyu ni nyumukuga iguru ni higoku if you speak that I can assure you before maundu maya mothe makinyite haria mwico-ini mukona maundu mumake ngai tuhe mundu uringanite na mabataro maitũ na ndaikia maitho uguo rimwe tweka mathabu wambie gutara 1+1 ri thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa gũka next rĩ nĩ ũkona very funny characters ũtongoria ũgũkona very funny characters ona andũ yangi nĩ megũkorwo kuo ũtongoria ũyũ by the nĩguo wa mbere ũrĩa ũroka ũkona andũ mũtarĩ mwaigua ũkariga ũrĩa twĩkire atĩ MP aingĩrĩire hau that's now the leadership ĩrĩa ĩroka but then kuna andũ makoretwo kũmenyera no andũ arĩa mamenyerire marogirwo nĩ ũthamaki fulani kana ũtongoria andũ acio aneranĩre oka to an end ana mamenye meciregete no nginya family itũ tũtũraga gũkũ tarĩu kwĩna mũndũ ndĩronire arĩ kuo hĩndĩ ya Moi ayũka hĩndĩ ya Kenyatta arĩ kuo akorire hĩndĩ ya Kenyatta aroka kweherera na thaa ici arĩ kuo aroka akora ya Moi mararingana nayo ya Kibaki na thaa ici no aratũgia andũ acio mabatiĩ gũkorwo maikarĩte thĩ nayo at least rĩu matũtare mabatiĩ maikare mekũraihu nona mũndũ wĩ thĩ rĩmwe nona wĩ mũbira-inĩ tarĩu ũngĩona ũgĩbani wa mũbira we mundu na weja no onaga haria batiĩ gũthio atĩ ndũthina no ndũthie enda onga ũguo nĩ mathakaga mũno rĩu nake mũndũ ũcio eke ndangĩhota kuona mahĩtia nĩ maumenja moke mamonere gũkũ matuone na ithuĩ nĩgetha matũtare makauga that should be the way ithuĩ twekire ũguo nĩtwamĩkire mistake hĩndĩ ya ng'ania mũtigeke mistake iyo rĩngĩ na nĩ gũkwagĩra mũno by the way amen tũngĩrĩkĩria hau ndũmĩrĩri wekĩrĩ njigana andũ nĩ arathime parting shot ndũtũhete Patri sote na tiriri point ya muso ya kuhiga fiu nigetha ni jeherere ndirikani andũ arĩa akwa ngwĩrire andũ arĩa ngwĩrire atĩ ũmũthĩ Ngai nĩrije kiugo kĩanyu kĩa inyuĩ mũkoretwo mũgĩka maũndũ mwĩna ũhoti mwĩna mbia no mũkona mbia icio itiramũteithia na kwĩna maũndũ itarahota gwĩka ndĩmwĩre igũrũ nĩ ihingũku as we speak even right now ithaa rĩrĩa ũkuona video ĩno Ngai nĩarutĩte kiugo gĩa atĩrĩrĩ mĩhuko ĩyo nĩekũmĩtuma na mbia ciaku cituĩke cia ũteithio njĩtagwo Nikii Njiri ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani Ngai amũrathime na mwĩke wega namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 360597 thank you so much mũredi na nĩdio ũndũ ũngĩ nguongerera njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ thank you for tuning in tũcemanie mũthenya wa rũciũ bye have a good night